Iritajira ya moya mathukuru guikara mecemba hari kuhurana mitino ya miaki, mufira we inariera riria rihuthikaga kuhoria mwaki ni uyukitio ni thukuru mwa muthingi mwena wa Ruai Nairobi. Nijira imwe ya guteithia kuhoria miaki iria yumagira mathukuru mbere ya gukinya kwa uteithio kuma kuri ruhonge rwa kuhoria mwaki. Ni tura introduce ra guku cukuru gwitu mifira ino na turathomithia ciana uhoro wa kuhuthira mufira uyu. Gitumi ni tondu mufira uyu gutiri mwana utangihoria mwaki gutiri mundu thini wa cukuru utangihoria mwaki kuma kana kana thari nginya class 8 othe gutiri mundu utangihota kuhoria mwaki akihuthira mufira uyu tondu ni muhuthu na no uige o handu oro hothe. Kuringana na arugamiriria kambuni ya LED Fireball Technology, thukuru nyingi ni ikoretwo ikigumirwo ni hathara ya indo guthukangio ni mwaki, guku akiuga mibira ino iri na uhoti wa kuhoria mwaki mbere ya utheremete makiria kuona ni muthu kuhuthira. Kwa uzuri wa hii fireball ni kwamba inazima moto zote, iwe ni stima, iwe ni mafuta, iwe ni nini, hii mpira itazima moto zote. Na hiyo ndio uzuri ya hii fireball. This one you don't do anything, you just get the ball and throw into the fire. And if you're not there, it automatically goes off. So it makes it very, very easy. Maugete gĩkĩ nĩ kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ kũhũrana mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũkana mũno mathukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.